Kiugo kĩa Ngai kĩmwe tu nĩ muoyo, nĩ kĩmũrĩ gĩtũmũrĩkagĩra njĩra. O ũrĩa ũrakĩigua, gũgĩthoma ona gũgĩtaũkwo, noguo gĩgwakaga makĩria. Nyitanagĩra na Kĩarie wa Prestige o mũthenya tabarĩra-inĩ ya Kwenjera Kiugo, agĩkũrehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thĩ, igatambũrũkia kiugo, igakĩenjera, we nawe ũgataũkwo ũndũ ũtaroĩ. Kwenjera Kiugo o mũthenya mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Haleluya. Mwathani agocwo, Jesu akumio. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ Pastor Gladys Gĩtonga, mũtandao-inĩ witũ wa Pacific Waves. Twĩ haha nenda-inĩ cia ũtongoria gũtwara ũhoro, kwanĩrĩra wega wa Jesu, kuga ũrĩa Ngai endaga. Taito yakwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraria ũhoro wa gũtwarana na Ngai na njĩra ya wĩtĩkio. Nĩ kũrĩ na andũ maigana ũna ngũkũhe thĩinĩ wa Bibilia arĩa matwaranire na Ngai na arĩa mekire o ũrĩa Ngai endaga nao magĩtuĩka atoria. Na tondũ ndĩrakwendithĩria gũtuĩka mũtoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ nginya ũgacemania na Jesu, nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa gũtwarana na Ngai na njĩra ya wĩtĩkio. Mwathani agocwo. Ngai arĩ matu-inĩ nawe wĩ gũkũ thĩ, na rĩu haha gatagatĩ gaku na Ngai nĩ gwĩtĩkia Ngai biũ nĩgetha ũtwarane nake. Mwathani agocwo. Koguo njĩtĩra andũ atano na ũingĩre nao, na nĩgetha tũhote gũthikĩrĩria na kũigua na kiugo gĩkĩ Ngai witũ nĩ egũkĩrathima. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie cũũ itũ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũtĩĩa, twakwambararia, twakũnenehia, twakwĩnyiĩria, mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega, kĩanjĩrĩria, gĩtagatĩ, kĩrĩkĩrĩro, o we ũnyitĩte ithuĩ kĩanjĩrĩria na kĩrĩkĩro gitũ. Mwathani, nĩwe twatĩĩa rũcinĩ rũrũ. Twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ kũmenya Ngai witũ ũtarĩ na ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota, no ũrĩ na ithuĩ nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ manene. Twahoya wĩtĩkio mũrũmu wa gũtwarana nawe, wa gwĩka ta ũrĩa watũbangĩire twĩke. Nĩwe ũĩ, nĩwe wabangire ũrĩa ũngĩenda twĩke, na tũtingĩhota tũtarĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo na Roho waku Mũtheru arĩ thĩinĩ witũ, nĩgetha tũtwarane nawe. Mwathani, tũrathime, twĩke wega, tũhingũre meciria, tũhe ũũgĩ, Mwathani, ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, wisdom ya matu-inĩ, tũhote gũikara ta kwenda gwaku. Thengio nĩ mũthikĩrĩria wakwa, thengio nĩ mĩtandao, thengio nĩ mabũrũri marĩa mothe marĩ ũwakilicĩtwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. We nĩwe ũmũthĩ Mwathani ararĩria, nĩ niĩ Mwathani ararĩria ũmũthĩ kũhĩtũkĩra kiugo kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, gũtwarana nake na njĩra ya wĩtĩkio. Mwathani agocwo. Atĩ gũtarĩ na wĩtĩkio gũtirĩ gũkenia Ngai. Ũguo nĩguo ibuku rĩa Hiburu rĩrauga, gũtarĩ na wĩtĩkio gũtirĩ gũkenia Ngai. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ arĩkirie gũkũiga gũkũ thĩ na agĩkwĩra ũmwĩtĩkie nĩgetha ũthiage ũrĩa arenda. Mwathani agocwo. Wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko naguo nĩ mũkuũ. Mwathani agocwo. Nĩ tũrabatara kũgĩa na wĩtĩkio, na wĩtĩkio ũrehe ciĩko. Yani wĩtĩkie kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ ho na ũkĩgucie nginya gĩũke kĩonekane real na njĩra ya wĩtĩkio. Mwathani agocwo. Haha nĩ harĩ mũthuri ũkenagia ngoro yakwa nĩ tondũ wa ũrĩa endete Ngai gũkĩra kila kitu. Mwathani agocwo. Na nĩho tũgũthiĩ gũthoma nawe tũigue ũhoro wake, nawe rĩu wĩrute nake, nganjoke ngũhe maciaro make marĩa matũrĩte, matũrire metĩkĩtie Ngai na matwaranĩte na Ngai, tondũ ũguo nĩguo Ngai akwendagĩra o nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtĩra andũ maingĩre thĩinĩ wa Pacific, na nĩgetha tũhote kũigua ũrĩa Ngai witũ arenda. We ũraigua, we ũrĩigua, nĩ tondũ ũguo nĩguo wendi wa Ngai ũtariĩ. Mwathani agocwo. Ndienda tũthiĩ nawe ibuku rĩa kĩambĩrĩria 12, na nĩgetha tũthome ũhoro wa mũthuri ũyũ wa ithe wa wĩtĩkio wĩtagwo Ibrahimu, ũrĩa twaranire na Ngai na ũrĩa Ngai amũkinyanĩirie gũgetwo ithe wa rũrĩrĩ. Mwathani agocwo. Nĩ gathabarĩ atwaranĩte na Ngai, agĩtĩkagia ategwĩtĩkia, agĩtĩkagia Ngai akĩmũrekereria wĩtĩkio na mũrũmu atĩ nĩwe ũgatuĩka ithe wa rũrĩrĩ, na ndũrĩrĩ ciothe nĩ igetanagio nake. Mwathani agocwo. Rekei tũthome tũkwanjĩrĩrio hau 1 nginya 15. Na rĩrĩ, Mwathani akĩra Iburahĩmu atĩrĩrĩ, Abrahamu atĩrĩrĩ, uma bũrũri wanyu, ũtige mũciĩ wa thoguo o na andũ anyu, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngũkuonia. Nĩ ngũkũhe njiarwa nyingĩ, na nĩ ũgatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Nĩ ngũrathima rũnene, nĩ ngũrathima na ndũme, nĩ ngũkũrathima na ndũme rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nĩgetha ũgĩtuĩke kĩrathimo. Mwathani agocwo. Kururĩra rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩrathimaga arĩa makura makũrathi marĩkũrathimaga, na arĩa makũrumaga ngamaruma, ũndũ andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩ makarathimwo na ũndũ waku. Abrahamu arĩ wa mĩaka 75 agĩkiuma Harani, o ta ũrĩa Mwathani amwĩrĩte, nake Loti agĩtwarana nake. Mwathani agocwo. Abrahamu agĩtonya agĩkĩhoya mũtumia wake Sarai, na Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina, na ũtonga wao wothe, na ng'ombe ciao iria magĩte nacio kũu Harani, makĩoha rũgendo mathiĩ bũrũri wa Kanani. Makinya bũrũri wa Kanani, makinya bũrũri wa Kanani, Abrahamu agĩtuĩkanĩria bũrũri, agĩkinya mũgũnda-inĩ ũrĩa mwamũre wa More, handũ harĩa hatheru thĩinĩ wa Sekemu. Hĩndĩ ĩyo rũruka rwa Akani nĩruo rwatũraga bũrũri ũcio. 7. Mwathani nĩaumĩrĩire Abrahamu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩguo ngũkũhe, ngũhe njiarwa ciaku. Nake Abrahamu agĩkĩĩra Mwathani ũcio wamumĩrĩra, agĩakĩra Mwathani ũcio wamumĩrĩra kĩgongona hau. Hau marĩkanĩire na Ngai atĩ nĩho akũheo, agĩaka kĩgongona ndakanariganĩrwo. Mwathani agocwo. Mweri wa 8, thutha wa ũguo nĩathire mwena ũrĩa wa irĩma, mwena wa irathĩro wa Bethieli, akĩamba hema yake gatagatĩ ka Bethieli na Ai. Bethieli ĩkamũgĩa mwena wa ithũĩro, nayo Ai mwena wa irathĩro. O na kũu agĩaka kĩgongona na agĩthathaĩria Mwathani kuo. Agĩcoka agĩthiĩ na mbere arorete werũ-inĩ wĩ mwena wa kĩanda. Na rĩrĩ, kũu bũrũri wa Kanani nĩ kwagĩire na ng'aragu nene, na kwoguo Abrahamu agĩthama agĩikũrũka bũrũri wa Misiri agaikare kuo na ihinda na ihi, kwa ihinda. Mwathani agocwo. Nginyie hau 10 nĩ tondũ wa time. Mwathani agocwo. Tũgathiĩ na mbere Sunday. Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, Ngai endaga mũndũ, ona kana gĩtũmi kĩnene kĩa Ngai gĩa kũmba mũndũ, ombire mũndũ nĩgetha ahane, akĩmũmba ahana take, nĩgetha matwaranage nake haha kwa haha. Ngai arĩkia kũruta wĩra ũrĩa wothe arutire thĩinĩ wa thĩ, harĩa anogeire, akĩona na nĩ njagĩrĩire nĩ kũmba mũndũ ũhana nĩgetha angocage, arutage mawĩra marĩa, atwarithagie mawĩra maya na mbere. Mwathani agocwo. Ũrorage nyamũ iria ũmbire, ũrorage mĩgũnda ĩrĩa ũmbire, ũrorage kĩrĩa gĩothe Ngai agũkũhe thutha ũcio. Mwathani agocwo. Koguo rĩ, agĩkinyĩrĩra ihinda rĩa Iburahĩmu. Mwathani agocwo. Na ũmũthĩ ũririkane ti Iburahĩmu wĩho, nĩwe ndĩrarĩria. Mwathani agocwo. Na niĩ ngeyarĩria. Mwathani agocwo. Koguo ikinya ihinda rĩa Iburahĩmu, nake Ngai akĩrora Iburahĩmu bũrũri ũrĩa atũraga, akĩona ndũmwagĩrĩire. Mwathani agocwo. Ndũngĩmenya maũndũ marĩa Ngai arorire, akĩona no ndigithũkanirie mũndũ ũyũ wakwa na bũrũri ũyũ atũraga. Na nĩ ũraigua ndarĩ mũthĩni, tondũ oimagarire na ũtonga wake na nginya na mwana wa mũrũ wa nyina. Mwathani agocwo. Ngai akĩrora akĩona Iburahĩmu kũu gũtikwega nake, Mwathani agocwo, no nĩ ekũmweheria na akĩmũtware bũrũri ũrĩa akamũrathimĩra. Mwathani agocwo. Gũtwarana na Ngai nĩ kwega tondũ Ngai nĩ aroraga, nĩ arũmbũyagia mũndũ wake, na gũtwarana na Ngai ũtekũnyihia wĩtĩkio, ũtekũgarũrũka, ũtegũcenjia ikinya, nĩ gũtũmaga Ngai athiĩ agĩkũrutaga kĩwango kĩu agĩgũtwaraga kĩwango kĩrĩa kĩngĩ. Mwathani agocwo. Ngai akĩenda Iburahimu nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka, ona agĩte mwana akagĩa na indo. Ngai akĩenda akĩenda Ngai akĩenda Iburahimu, Iburahimu agĩtĩkia Ngai. Mwathani agocwo. Na niĩ rĩrĩa ũigua ngĩkũya ũhoro wa wĩtĩkio, nĩ tondũ nĩ ndĩkĩtie kũmenya andũ arĩa metĩkĩtie Ngai, andũ arĩa matwaranaga na Ngai, Ngai ndarekagĩrĩria andũ ake, no amoimagĩrĩra akamahe ũhoro. Nĩ arĩkũhehagĩrĩra agakwĩra nĩwona ũyũ ũyũ rĩ ahuana na nĩ ngwenda ũmũhoere, nĩ ngwenda wĩke ũũ na uma ngũtũme, ndwara ndũmĩrĩri ĩno yakwa kũna. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwĩhokeku. Koguo kwĩhoka Ngai na gũtwarana na Ngai nĩ kĩndũ kĩa goro. Ũhoro wa kwĩhoka Ngai nĩ kwĩyaũra. Mwathani agocwo. Nĩ kwehera na gwĩcuma na gũtiga maũndũ marĩa matangĩkenia Ngai na kwĩra Ngai ndĩ haha Mwathani ũtwarane naniĩ. Nake akoragwo e hau etereire mũamuzi ũgwĩtĩkĩra gũtwarana nake. Mwathani agocwo. Ngai agĩthiũrũrũka thĩ agĩkora Iburahĩmu, mũndũ mwĩhokeku, mũndũ ũmwendete, agĩkĩmwĩra kiume ngũtware kũrĩa ngakũrathimĩra. Iburahĩmu aigua ũguo, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, uma bũrũri wanyu, ũtige mũciĩ wa thoguo ona andũ anyu, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngũkuonia. Ti bũrũri ũrĩa we ũkwenda, bũrũri ũrĩa Ngai ekũmuonia. Mwathani agocwo. Agĩthika, agĩathĩka. Ririkana Iburahĩmu ahoyaga Ngai ũguo tũrahoya. Ndacemanagia na Ngai hapa kwa hapa, no nĩ ahoyaga Ngai na njĩra ya wĩtĩkio, agatwarana na Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra atĩa mũndũ wa Ngai, atĩ kĩrĩa gĩothe ũrĩ nakĩo nĩ kĩiganu gĩa gwĩtĩkia Ngai na ũtwarane na Ngai. Mwathani agocwo. Agwĩkĩre maũndũ manene, acenjie itũũra rĩanyu, agũcenjie we, acenjie mũtũrĩre waku, acenjie bũrũri waku na bũrũri ũrĩa gũgũtwara. Mwathani agocwo. Nĩ ngũkũhe njiarwa nyingĩ na nĩ ũgatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Nĩ ngũrathima na ndũme rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nĩgetha ũgĩtuĩke kĩrathimo. Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ na maũndũ matwaranaga na kĩrathimo. Mwathani agocwo. Ngai acenjagĩria mũndũ mũtũrĩre, Ngai agagũcenjeria rĩtwa, Ngai agagũcenjeria mũikarĩre, nĩgetha agatũma rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Mwathani agocwo. Makinya matatũ, nĩ ngũkũhe njiarwa nyingĩ. Mwathani agocwo. Rwa kerĩ, nĩ nga na nĩ na niĩ ngatuĩka na nĩ ũgatuĩka rũrĩrĩ rũnene. Nĩ ngũkũhe njiarwa nyingĩ, nĩ ũgatuĩka rũrĩrĩ rũnene, nĩ ngũkũrathima na ndũme rĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nĩgetha ũgĩtuĩke kĩrathimo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ gũgũtua agũgũtua kĩrathimo, nĩ gũcenjia egũcenjia rĩtwa rĩaku. Mwathani agocwo. Nĩ gũcenjia egũgũcenjia rĩtwa rĩaku, atũme rĩgĩe igweta, nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo. Ndũngĩhota kũrathima ũtarĩ. Mwathani agocwo. Ngai egũkũhe kĩrathimo nĩgetha ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Mwathani agocwo. Na njĩra ya gwĩtĩkia. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai ũngĩreka kũrathima ciringi yaku ĩtuĩke njega, ũhote gũkorwo no ũhote gũteithia mũndũ ũngĩ. Mwathani agocwo. Nĩ Ngai ũngĩhota gũkũhe mũciĩ atĩ no ũhote gũkomia andũ maigana ũna magĩte gwa gũkoma. Nĩ Ngai ũngĩgũtua kĩrathimo atĩ no ũhote kũhumba nguo andũ maigana ũna, no ũhote gũthomithia ciana, nĩ ũkũhota kuoya mũndũ ũtarĩ na mũciĩ na Ngai agũtuĩte kĩrathimo ũhote kũmwakĩra. Mwathani agocwo. Ngenda gũkwĩra atĩa? Atĩ ũhoro wa wĩtĩkio ti ũhoro wa ithako, nĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra gũtuo bank kana store ya Ngai. Mwathani agocwo. Tondũ ona akũnengera indo ciene, nĩ ũrĩtuĩkaga mwaminifu kũnengera na ene. Mwathani agocwo. Ngai arora njĩra ĩrĩa angĩgera nĩgetha akinyĩre Pastor Gladys, na we nĩwe wĩna kĩrathimo gĩake, nĩwe Ngai egũkũnengera akwĩre twarĩra Pastor Gladys. Mwathani agocwo. Haleluya. Roho wa kwĩyenda Nĩ ũgiragĩrĩria Ngai atũtue athingu. Mwathani agocwo, tondũ arakwĩra enda ũcio ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Ona ngorwo kũrĩ na thĩna, nĩ ũrenda andũ, nĩ ũkenda gũikarania nao, nĩ ũkenda kũmarathima, nĩ ũkenda mũrĩanĩre, no handũ ha makenio nĩ ũrĩa ũreka, makaigua ũiru, makanjĩrĩria kũigua ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo. Ngai arweheria acio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai akũreke ũrĩa endaga ũtuĩke kĩrathimo. Mwathani agocwo. Mwathani agakĩra Iburahĩmu atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrathimaga arĩa marĩkũrathimaga, na arĩa marĩkũrumaga ngamaruma, ũndũ andũ a ndũrĩrĩ ciothe nĩ makarathimwo na ũndũ waku. Haleluya. Mwathani agocwo. We wĩ rũciaro rwa Iburahĩmu, we wĩ rũciaro rwa wĩtĩkio, we nĩ wendete Ngai, nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro ũyũ mwega, nĩ ũciarithanĩtio na kĩrathimo na njĩra ya gwĩtĩkia. Na reke ngwĩre, hatirĩ na shortcut. Mwathani agocwo. Haha hatirĩ na shortcut, no gwĩtĩkia Ngai, tondũ Ngai ti mũndũ atĩ nĩ ũkũthiĩ kũrĩ we mwena-inĩ. Aca, aroraga kĩhoto, tondũ nĩwe ithe wa ndũrĩrĩ ciothe. Mwathani agocwo. Maũndũ maya rĩ mena bata kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gũthiĩ na Ngai. Ũhoro wa gwĩtĩkĩra we mwenyewe mũtũmwo wa Jesu Kristo, mũtũmwo wa Ngai, ũtuĩke atĩ kũrĩa ũkwĩrwo ũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka kĩrathimo, nĩ ũgwĩtĩkĩra irathimo iria Ngai ekũgeria moko-inĩ maku ituĩke cia kũrathima arĩa Ngai egũkwĩra. Mwathani agocwo. Na nĩgetha Ngai anenehie rĩtwa rĩaku, nĩgetha Ngai akwaramie, agũtue kĩrathimo, atĩ andũ arĩa mena thĩna na arĩa marenda kĩndũ nĩ marĩũkaga kũrĩ we, nawe ũkamenya atĩrĩrĩ, irathimo ici nĩ ciao. Mwathani agocwo. Niĩ ndirenda kũmenya ũrĩ na mĩaka ĩigana, tondũ maandĩko maranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai agĩka Iburahĩmu ũguo rĩ, arĩ na mĩaka 70. Koguo gũtirĩ gĩtũmi tũkwĩhe tuge atĩ tondũ mĩaka yakwa nĩ ĩthiĩte, atĩ tondũ ndĩ mũnini, atĩ tondũ hana atĩa. Ngai egũkũhe hinya. Ta ririkana arauga atĩ nĩ arĩtwerũhagĩria hinya. Mwathani agocwo. Tũgathiĩ ta ndutura, ta nderi. Mwathani agocwo. Ngai akĩerũhĩria Iburahĩmu hinya ena mĩaka 70 nĩ tondũ wa ũrĩa atwaranĩte nake na kũmwĩtĩkia, akĩmũtua kĩrathimo arathimage arĩa angĩ, na agĩcoka akĩmwĩkĩrĩra rũgiri, akĩmũirigĩra, akĩmwĩra arĩa magakũruma nĩ ngamaruma, na arĩa magakũrathima nĩ ngamarathima. Ona ũmũthĩ Ngai no aroiga ũguo, na nĩkĩo aratũreheire Jesu Kristo, nĩgetha tũcokererie twerũhĩrio kĩoneki, na nĩgetha tũmenye atĩ ti itherũ Jesu oka e wa rũciaro rwa Ibrahimu, auma matu-inĩ, aciarwo tawe na arerwo tawe, na atuĩka kĩrathimo. Atũngana na andũ arwaru makahona, atũngana na andũ mena mathĩna akamaninĩra, atũngana na andũ mahurutĩirwo nĩ huho agacirũgamia, tondũ nĩ rũciaro rwa Ngai na rwa Ibrahimu, na agĩtũrehera, agĩtũcirikica. Mwathani agocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Mathayo 21:21, ũngĩgĩa na kawĩtĩkio kanini, maũndũ manene nĩ marĩkaga. Jesu agĩtigera arutwo ake, ona manene gũkĩra maya ndĩreka. Mwathani agocwo. So ndĩrenda kuga atĩa? Atĩ ũhoro wa wĩtĩkio ndũrĩ handũ ũrimitĩtwo, hatirĩ handũ hena watho atĩ ũhoro ũcio gũkinya haha. Jesu we mwenyewe akoiga atĩ ona maũndũ marĩa itekĩte manene nĩ mũgeka. Mwathani agocwo. Rekei tũcokerere Ngai, tũhũthĩre hinya wa Ngai, nĩ tũtige gũthiĩ kana gũcũthĩrĩria arĩa maratahwo magĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, makaingĩra wĩtĩkio ũtarĩ wa kawaida, wĩtĩkio wa kahinda kanini. Na tondũ mũcukanie wĩra-inĩ, na Ngai ake e wĩra-inĩ kũrĩ arĩa megwathĩka, ĩtĩkĩra gũikara mwena wa Ngai wĩ wika. Mwathani agocwo. Ngai ndagayanagio, nĩ Ngai wĩ ũiru, na nĩ endaga mũndũ ũrĩa ũmwendete. Mwathani agocwo. Na rĩu rĩ, Ibrahimu nĩ ũndũ wa kũigua Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai akiuma. Aburahamu agĩkĩoya mũtumia wake Sarai na Loti mũriũ wa mũrũ wa nyina na ũtonga wao wothe, makiumagara magĩthiĩ kũrĩa Ngai arenda. Kĩũria gĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, ndĩ harĩa Ngai arenda? Harĩa ndĩ nĩho Ngai arenda, nĩho Ngai ekũndathimĩra, nĩho Ngai ekũnihe, ekũhe assignment ta ĩno aheire Iburahĩmu. Mwathani agocwo. Na agĩkua mũrũ wa mũrũ wa mũrũ wa nyina wetagwo Loti. Nĩ hakinyire handũ makĩamũkana. Mwathani agocwo. Nĩkĩ? Kũrĩ maũndũ marĩa Iburahĩmu arorire akĩona tũtiratwarana. Na ũthikĩrĩrie, nĩ mwana wa mũrũ wa nyina, nĩ mwana wao biũ, nĩ mwana wa mũrũ wa nyina. No gũgĩkinya handũ akĩona anga tũtireka ũrĩa Ngai arenda, agĩkinya akĩmwĩra, ũkwenda mwena ũrĩkũ? Agĩkĩmũgaĩra. Mwathani agocwo. Ndikwenda gũthiĩ mũno, no ngwenda ndeto yakwa ĩrĩ wĩtĩkio-inĩ. No nginya ũrore nĩkĩ kĩragiria ũpasu thĩinĩ wa wĩtĩkio, nĩkĩ kĩragiria ũrũgame ta ũrĩa wambĩrĩirie. Ndũngĩrigwo na ndũngĩhenia, na ndũngĩhenia Ngai kana ũhenie ngoma. Koguo nĩ ũmenyaga rĩrĩa warĩ na wĩtĩkio na rĩrĩa wĩtĩkio wanyihanyihire, rĩrĩa wĩtĩkio wĩ igũrũ na rĩrĩa wĩtĩkio wĩ thĩ, rĩrĩa ũrahota kũhoya na rĩrĩa ũtarahota kũhoya. Njĩra ĩrĩa njega no atĩrĩrĩ, ingĩmenya ũguo rĩ, nĩ gũthiĩ ũgũthiĩ. Jesu aratwĩrire atĩrĩrĩ, mũtithiĩ matũra matano itacokete. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũrĩ muoherere, ndũrĩ muhĩngĩcĩku, nĩ ũgũthiĩ harĩa ũkũigua nĩ ũkũhota gwĩta Mwathani na etĩke. Ndiraria ũhoro wa gũthama makanitha, no nĩ wagĩrĩire nĩ rĩrĩ nĩ kũigua atĩrĩrĩ, you have a good breakthrough na Ngai waku. Mwathani agocwo, tondũ Ngai ndangĩgũtwara harĩa hatagĩrĩire. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũthiĩte na mwĩrĩ, tiga gũthiĩ na mwĩrĩ, coka thĩinĩ wa Jesu Kristo na Roho Mũtheru, na nĩ egũgũtwara harĩa hagĩrĩire. Ngai ndarutaga wĩra na andũ, Ngai arutaga wĩra na mũndũ. Ona ngorwo nĩ arĩka ũndũ na Gladys na kũrĩa na kenjuge na kũrĩa ndĩ, no mũhaka arĩhũthĩra mũndũ fulani. Mwathani agocwo. Ĩtĩkĩra kũhũthĩka, ĩtĩkĩra gũtuĩka Iburahĩmu, rũciaro rwa Iburahĩmu, ĩtĩkĩra kũgĩa na wĩtĩkio mũrũmu, ĩtĩkĩra gwĩka ta kwenda kwa Ngai. Mwathani agocwo. Na wona waikara ta ũrĩa Ngai arenda, wona warũmia wĩtĩkio, ũgũthiĩ ũgĩkũrakũraga, ũgũthiĩ ũkĩaramaga, ũgũthiĩ ũgĩtuĩkaga kĩrathimo, ũgũthiĩ ũkĩũmagĩrĩria andũ. Mwathani agocwo. Ndiguo ũrĩa ndĩ tiguo ndarĩ. Ngai athiaga akĩnyongagĩrĩra hinya, athiaga akĩheaga ũcamba, na ngagĩa na kũmenya atĩ no Ngai we wika. Mwathani agocwo. Ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, ndigũthoma no nĩ ngũgũtarĩria. Nĩ kũrĩ na mwana wa rũciaro rwa Iburahĩmu wetagwo Daudi. Mwathani agocwo. Daudi anjĩrĩirie kwenda Ngai e rũru-inĩ. Mwathani aheo goci. Akĩenda Ngai na ngoro yake. Daudi rĩ, agĩtwarana na Ngai, agĩtwarana na Ngai. Ũcamba wake ndumanaga na kũrĩ andũ, hinya wake ndumanaga na kũrĩ andũ, woimanaga na kũrĩ Ngai. No nĩeraga Ngai atĩrĩrĩ, nĩ kaba indo ciothe cinjeherere, no ndikehererwo nĩ roho waku. Mwathani agocwo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu arathire rĩ, aratũtigĩire Roho Mũtheru. Nĩ kaba indo ciothe citweherere, no tũtikehererio Roho wa Ngai. Roho wa Ngai nĩwe ũrĩ na kĩrathimo gĩakwa, nĩwe ũrĩ na kĩrathimo gĩaku, nĩwe ũnyitĩte kĩoneki gĩaku, nĩwe ũnyitĩte kĩrĩa gĩothe ũrenda, nĩwe ũngĩhota gũkũgitĩra kũrĩa Ngai witũ akwĩtwarĩte, nĩgetha ũikare na thayũ wa Ngai. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Daudi ona athiĩ gĩthaka nĩ amenyaga ndarĩ wika. Noguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra onawe ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, angĩkorwo nĩ wĩhokĩte Ngai, ndũkaigua guoya na ndũkainaina, tondũ nĩ ũrĩmenyaga ndũrĩ wika. Mwathani agocwo. Daudi akorwo nĩ mĩrũthi, amenyaga atĩrĩrĩ, mĩrũthi yombirwo nĩ Ngai, na niĩ nĩ niĩ Ngai ombire ta mũhiano wake, na akĩreke ndĩwĩathage. Koguo oragaga mũrũthi na akareke ng'ondu ciake irie wega. Mwathani agocwo. Atũngana na nduba agĩka oro ũguo. Na rĩrĩa erirwo oimagare akarorea mũrũ wa nyina, makĩenda kũmũkĩrĩra, tondũ rĩrĩa aiguire ũrĩa kũrathiĩ, akĩrora mũndũ ũraruma rũrĩrĩ rwa Ngai, akĩrora mũndũ ũtarĩ na mĩtugo, akĩrora mũndũ waragia ũrĩa ekwenda, tondũ Jesu arauga atĩ tũrĩmamenyaga na ciĩko ciao. Nĩ ũrĩmenyaga biũ kũringana na matamuci, tondũ kĩrĩa kĩrĩ ngoro nĩkĩo mũndũ arutaga na kanua. Mwathani agocwo. Mũndũ ũcio warĩ mũtũrĩku, Daudi akĩmũthikĩrĩria kĩroho-inĩ na kĩmwĩrĩ, akĩigua mũndũ ũtarĩ wa Ngai, akĩũria nũ ũyũ ũraruma rũrĩrĩ, ũrarumithia, ũraruma Ngai, nũ ũyũ ũtarĩ mũru ũraruma andũ a Ngai. Akacambi akaconorithia rũrĩrĩ rwa Ngai. Mwathani agocwo. Daudi ndathiĩte mbara-inĩ, no nĩ athiĩte kĩroho-inĩ, agatwarana na Ngai, akaundwo, akomĩrĩria, agakĩra arĩa matũraga marutagwo mbara nĩgetha marũĩrĩre bũrũri. Gũtwarana na Ngai nĩ arĩkuoyaga kĩndayaya, agakũruta kĩwango gĩkĩ, agũtwara kĩwango kĩu kĩngĩ. Nĩ kũrĩ na stage nyingĩ Ngai egũkũrũgia, tondũ nĩ wetĩkĩrire gũtwarana nake, na nĩwe mwene ũgĩ, na nĩwe mwene indo ciothe, arĩkĩraga thĩinĩ waku cicomokage harĩa ciagĩrĩire. Mwathani agocwo. Daudi we atwaraga o irio na kuonaga mũrũ wa nyina, no kumbe athiĩte kũhonokia rũrĩrĩ rwao. Agĩkiuga anengerwo mũndũ ũcio na nĩ ekũmũraga. Mwathani agocwo. No agĩgĩtĩkĩra na agĩkĩnina mũndũ ũcio na wĩtĩkio wake. Ndarĩ silaha ona imwe cia bũrũri ahũthĩrire, ndarĩ kĩndũ egitĩrire, no athire ũrĩa arĩ etĩkĩtie Ngai. Mũndũ wa Ngai, wĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kĩa Ngai, ũtwarane na wĩtĩkio na Ngai, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Mwathani agocwo. Ndikwenda gũkĩria mathaa, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndoka gũkũhe ũhoro wa wĩtĩkio na gũtwarana na Ngai. Nĩ kĩndũ kĩa goro, nĩ kĩndũ kĩa bata, tondũ rĩrĩ, kĩrĩa gĩothe gĩtarĩ kĩega Ngai arĩthiaga agĩkweheragĩria. Kĩrĩa gĩothe gĩtaumanĩte na Ngai, watwarana na Ngai, Ngai ndatwaranaga na nduma. Koguo nduma ĩngĩhithania yũke gwaku, Ngai no arĩthambagia, Ngai no arĩeheragia, arĩmĩmũrĩkaga na ũtheri, na yarĩkia kũmũrĩkwo ĩkehera. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndakũhe ũhoro wa gwĩtĩkio na gũtwarana na Ngai. Ngai nĩ ũtheri na ndatwaranaga na nduma. Ngai nĩ ũtheri na harĩa hothe agera harĩkoragwo hena ũtheri. Ikara thĩinĩ wa Ngai, ikara ũtheri-inĩ wa Ngai, ikara ta kwenda kwa Ngai, na Ngai witũ nĩ arĩkũrathimaga. Reke ngũririkanie, wĩ rũciaro rwa Ibrahimu, wĩ mũrathime. Ngai endaga gũikara harĩ we, gũcera gwaku, kwaranĩria nawe, na ndĩrĩ hĩndĩ arĩaranĩria nawe rĩrĩa we waikara ta wĩ nduma-inĩ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa waikara ta werigwo, ndũkamenya Ngai agĩũka. Irathimo ciaku igĩũka ndũkamenya. Ndũkamenya ũkĩrwo ehera haha hatirĩ na kĩrathimo, ũthiĩ harĩa hena kĩrathimo gĩaku. No wona wetĩkĩra Ngai mahinda me mothe, Ngai witũ nĩ arĩkũrathimaga na nĩ arĩtwaranaga nawe. Rekei tũhoe na nĩgetha tũrĩkie show itũ, tuge tũkonana mũthenya ũcio ũngĩ wa Sunday, Sunday njega ya kĩrathimo ta ĩno. Ngai amũgitĩre, Ngai amwĩke wega, Ngai ambararie wĩtĩkio, Ngai atwarane nawe. Nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku, na wona wamwĩtĩkia agũtue mũthingu na agũtue kĩrathimo na atũme rĩtwa rĩaku rĩgĩe na igweta. Mwathani agocwo. Ngai tũhoe tũhinge show itũ. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũtĩa, twakwambararia, twakũnenehia na twakwĩnyihĩria. Amũkĩra ũgoci Mwathani. Nĩ ihoya ritũ tũgĩe na wĩtĩkio mũrũmu, nĩ ihoya ritũ tũtwarane nawe Ngai. Nĩ ũtwendete na wendo wa magegania Mwathani. Nĩ ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthikĩrĩria wakwa ahingũke na one wega, mũthikĩrĩria wakwa akuo nĩwe mũthamaki, ũmuongerere wĩtĩkio Jehova Ngai, akinyĩre irathimo ciake, rĩtwa rĩake rĩcenjio rĩgĩe igweta na rĩtuĩke rĩa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩ wĩkĩrĩte ũhoro ũrĩa mwega thĩinĩ witũ. Ndĩragũcokeria ngatho nĩ ciũngano iria ciothe cibangĩtwo mweri ũyũ wenana, nĩ tondũ waku Mwathani. Kinyanĩria wendi wa ngoro yaku Mwathani kũrĩ mũtũrĩre wa ndungata iria ũhete wĩra. Kũrĩ na makurusedi, kũrĩ na masemina, na nĩ kũrĩ na nginyagia makeca mũthamaki. Indo ici ciothe ithondeketwo nĩ tondũ waku. Reke muoroto wothe wehere ũndũ ũngĩ, gũtigare tu nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩambarare. Mwathani, ndahoera bũrũri ũyũ ndĩ, mabũrũri witũ, bũrũri wa Israeli na mabũrũri marĩa mangĩ mothe mũthamaki, ndamaiga kũrĩ we Ngai. Muoroto nĩ atĩrĩrĩ, magwĩtĩkie na makwĩhoke Mwathani. Harĩa tũtingĩarĩte tũihũrĩrĩrie mũthamaki, harĩa hagirĩrĩirie andũ othe magũtue ũrĩa wendaga Mwathani, reke mamenye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu igongona rĩega, kũhĩtũkĩra roho waku mũtheru mũtũteithia Mwathani, reke tũkinyanĩre. Hũra ũru mũthamaki, ũguo woiga arĩa makaruma Ibrahimu nĩ ũkamaruma. Mwathani Ngai witũ, twehererie kĩrĩa gĩothe kĩgirigagĩrĩria gĩtambaya katĩini ciothe ciĩkĩragwo ikagiria andũ makuone ta Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twerekereria kũrĩ we, twamũkĩra kĩrathimo, twamũkĩra gũtwarana nawe. Rathima studio ĩno mũthamaki, rathima ndungata yaku Ngai nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra na kũneana andũ. Andũ marange ciande-inĩ ciake mahote gũtwara ũhoro ũrĩa mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Upokee sifa zote na shukurani Bwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Tuonane Sunday o haha metha-inĩ ĩno ya ũhoro mwega wa Jesu Kristo, Pacific Waves. Ngai amũrathime. Bye. Pacific, Pacific Waves TV. Menyuge na nenda cia rũraya. Pacific, mũciĩ wa ikeno. Pacific Waves Radio. Matongoragia aya angĩ makarũmĩrĩra. Pacific Waves TV. Gũkũ nĩ Pacific Waves TV.